Kĩharo-inĩ kĩa Olkalao Boreta taũni-inĩ ya Olkalao nĩkuo ateng'eri kĩhĩi mareyumĩrĩtie kũnyita itemi mahenya-inĩ ma gũtua ng'ongo marĩa marateithĩrĩirie kũmba timu ya ateng'eri arĩa makarũgamĩrĩra kaunti ya Nyandarua mahenya-inĩ ma gĩkĩro gĩa gatagatĩ marĩa makahanĩka mweri 27 mweri ũyũ mwena wa Kĩrũgũ ya Kĩrĩnyaga. Shadrack Kimengich kuma Oljororok niwe ũrahotanire ihenya rĩa kilomita 10 mwena wa arũme, gũkũ Florence Wachira kuma Ndaragwa akĩhotana mwena wa airĩtu. Florence akiuga arongoreirie gũtuĩka njorua ya gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri. My dream is to become an international athlete, so I have to focus with my dream, train hard and smart. For now, niko individual, sina coach, but I follow the program yenye tu tutapewa. Afitha munene rũhonge-inĩ rwa mathako na ũrũmbũiya wa mbeũ njĩthĩ Nyandarua niwe Edward Kigo augĩte mahenya mau mararĩ ma gũkũria taranda na gũkũngũĩra ateng'eri atatũ a kaunti ya Nyandarua na arĩa maranyita itemi mahenya-inĩ ma thĩ marĩa matirihirwo ũmũthĩ mũciĩ-inĩ wa Tokyo, Japan. Twĩ haha tũgĩkũngũĩra kana tũkĩrehe ihenya rĩrĩ rĩa cross country mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tuone atĩ nĩ twakorwo na ateng'eri kaunti itũ ya Nyandarua arĩa kuma haha megũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kĩrũgũ kũrĩa Kĩrĩnyaga for regional competitions. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mahenya bũrũri-inĩ AK rũhonge rwa Nyandarua Francis Kamau augĩte muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra kaunti ya Nyandarua nĩ yathi na mbere gũtongoria mathako-inĩ ma mahenya gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ. Nyandarua nĩyo inyitagĩrĩra Central Region harĩ mathako ma ihenya, tondũ kuma rĩu haha arĩa tũgũthura mathiĩ region 80% nĩo maingĩraga timu ya region. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.